mwaka uyu turerwo turihe ciringi 100 ria 25. Iyo ni trade license. Fire tukerwo tuongerere kuma ciringi 8 nginya 20,000. Liquor license tauni tukorwo na bar nini thiini wa hoteli cia ageni aitu turariha 45,000 riu turerwo turihe 65,000. License iyo twaritie mwaka ucio urathirire na tukigirwo na governor tutigane na uhoro ucio kwanja ni mekumyona megwika ni turarihio ningi. Tariu nie guku gwakwa Royal Spring tauni na itanda 66 ndirarihirio 100,000 ria 90. Uguo ni 95 cia mwaka uria urathirire na 95 cia mwaka uyu. Ithu andu a mahoteli turakiuga atiriri, tondu ithu turi andu endi thayu na nitwendete governor witu na tutikwenda ngucanio na governor, twamahe nginya aramithi wiki ino iroka. Either matwite tuikare thi tuiguithanie uria tugutwarithia kaunti itu na mbere kana tuthie igoti-ini. Hari andu tauni ino marathi makiuga ni marakirisha mahoteli makirishagwo ni aria makite investors. Tauni ino ya Nakuru ri ni irakura wega na investor ni maroka guku na ni maguthie tondu riu biacara ya mikawa igwite kuma 75 or 85 igoka 15 or 25 tondu gutiri na wira. Ni tuonete thina muno miaka iri ithirite ni undu wa wira ni wagire. Riu ngukira kuhoya governor na gitio na kanju yake arie na kanju yake icoke itwite twike public participation na arikia gwikari gwitari ithuothe ri ni tuguthie andu a mikawa na itukuheana thina uria turi naguo